Kumugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ Mwathani agocwo. Ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani ũndũ ũrĩa akoretwo arĩ mwĩhokeku na agakorwo arĩ ũteithio wakwa. Ndakiuga we nĩwe Ngai. Ningĩ no ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ũnene wake, kuona rĩrĩa aratũtiganĩria wendo wake mũnene no ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩkĩo ndĩragoca rĩtwa rĩake, owe akoragwo hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo mũthenya ũguo ũmũthĩ nĩngwenda twaranĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratwĩra gũkorwo in the presence ya Ngai, kana Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na ndagatũtiganĩria. Tũgũthoma kuma mbuku ya Roma gĩcigo gĩa 8 kwambĩrĩria raini ya 37 gũthiĩ ũguo nginya raini number 39, na rekei tũthome. Aroma gĩcigo gĩa 8 kwambĩrĩria 37 gũthiĩ ũguo nginya 39. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika kana monene ma kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ ona kĩrĩkũ kĩrĩa ciĩho ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtithũkania na wendo wa Ngai ũcio wĩna Kristo Jesũ Mwathani witũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩtũgũthaitha na twagwĩta Ithe witũ nĩgetha ũke waranĩrie na ithuĩ, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega, nĩgĩtwĩkĩraga ũrugarĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgĩtũheaga kĩĩrĩgĩrĩro, ona gĩgatũmba mũmbĩre ũngĩ Mwathani ũkarĩke na ithuĩ ũrĩa wothe ũkwenda kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, nĩ ũndũ nĩtũgũthikĩrĩirie. Nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Twathoma nĩ ciugo ciratwarĩria, na no wega tũririkane we Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na ndarĩ hingo agatũtiga. Rĩmwe nĩndũthagĩrĩria ũtũũro ũrĩa tũratũũra, ngarũthĩrĩria ngona ũkwana mũcuha acui ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ igũrũ, rĩmwe tũgakorwo tũrĩ thĩ, rĩrĩa rĩngĩ tũgakorwo tũrĩ igũrũ, rĩrĩa rĩngĩ tũgakorwo tũrĩ thĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa ndungata ya Ngai ĩraria, ĩkaria maũndũ marĩa mangĩũka matũtigithũkanie na wendo wa Mwathani. Aranyitithania maũndũ merĩ, ũkaigua nĩ kuuga ũhoro wa gĩkua kana gũtũũra muoyo, akanyitithania ũhoro wa araika na monene ma kũrĩa igũrũ, ona akanyitithania maũndũ marĩa meho rĩu ona kana rĩrĩa magoka, mahinya ona marĩkũ. Nĩ ũndũ ũtũũro wa mũndũ ũkoragwo wĩna mĩena yerĩ, nĩ kũrĩ mwena hingo ĩmwe ũgũthiĩ igũrũ na nĩ kũrĩ rĩrĩa ũgũthiĩ thĩ. No maũndũ-inĩ mothe nĩ wega twĩhande wega thĩinĩ wa Mwathani, kana ũtũũro ũrĩ igũrũ kana ũrĩ thĩ. Nĩ ũndũ rĩrĩa ũtũũro wathiĩ igũrũ, nĩ rĩrĩa tũkinyaga handũ tũkerirĩria o gũtũũra maũndũ me mega. Rĩrĩa tũkoragwo tũkĩina rwĩmbo rwa Zaburi namba 23 atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, gũtirĩ kĩndũ ingĩaga, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ tũraga, tũgakĩona ũtũũro nĩ wagĩrĩire. Nĩ rĩrĩa tũtangĩriganĩrwo ona ndagĩka ona ĩmwe kũgoca Mwathani, ona kũmũtungata, ona gwĩka maũndũ marĩa mothe onaga nĩ agĩrĩire. No tũgĩcoka harĩa twathoma, harĩ maũndũ manini managiria mũndũ atungate Ngai, he maũndũ manini managiria tũkorwo twĩna gĩkeno, hena maũndũ mangĩtũma tũigue tũrĩ thĩ mũno. Na nĩkĩo aroiga ona maũndũ macio nĩ marĩtio na hau thutha kwambĩrĩria verse 35 kuma 30 kana 31 gũthiĩ na hau, nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ merĩtwo. No agakiuga atĩrĩrĩ verse 39,
verse 38 amunendeketie kumenya muno ati kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua koguo nĩ kũrĩ kĩndũ we amenyete harĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe amenyete na nĩkĩo arageria ena ũcamba na nokĩo na ithuĩ tũngĩkorwo twĩna ũcamba angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe tũmenyete agakĩmenya ti maũndũ marĩa meho mangĩmũtigithũkania na wendo ũcio wa Mwathani. Nothing shall separate us. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgatũtigithũkania. Koguo rĩrĩa aroiga nĩ kũrĩ ũndũ niĩ ndĩkĩtie kũmenya nĩ ũmĩrĩru wa kũmenya ũtugi wa Ngai wa kũmenya wega wa Ngai na nĩkĩo nginya na mahinda marĩa egũkorwo arĩ thĩ we ndangĩmaka rĩrĩa tũraga kuona Ngai ta aratũigua rĩrĩa tũrona ta ataithikagĩrĩria mahoya maitũ rĩrĩa tũrona kana ona timing yake ya gũtũcokeria mahoya tũkona ti tũrĩa ithuĩ tũngĩenda nĩgĩo tũragia kĩũria Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ nĩo tũkinyaga handũ ona tũgakĩhoya gũkorwo kwa Ngai na ti ũndũ gũkorwo kwa Ngai kwagĩrĩire one gũtũhe comfort ningĩ gũke kũhorerie ruo rũrĩa tũngĩkorwo twĩna ruo ningĩ gũkorwo ho kwa Ngai nĩguo ũkoragwo ũgĩtũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na nĩkĩo aroiga atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩmũtigithũkania na wendo ũcio wa Mwathani rĩrĩa maũndũ matahuana ta ũrĩa tũngĩenda rĩrĩa mũthiĩre witũ tũrona ti ta ũrĩa tũngĩrirĩria nĩ wega tũmenye we Mwathani nĩ atwĩrĩte ndangĩtũtiga na nĩkĩo thĩinĩ wa mbuku ya Hibirania tũngĩthoma gĩcigo gĩa 13 kamũhari ga 5 na 6 aroiga we nĩ amenyete we Ngai ndangĩmũtiganĩria koguo na ithuĩ tũtingĩtiganĩrio nĩ Mwathani tondũ we nĩwe ũteithio witũ rĩrĩa tũraigua tũrĩ thĩ we ndangĩtũtiganĩria nĩ ũndũ nĩwe ũteithio witũ tũtikĩagĩrĩire kũmaka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nĩ ũndũ we ndagatũtiganĩria ndagweta thĩinĩ wa mbuku ya Hibirania 13 kamũhari ga 5 na 6 ĩragĩkiuga wega Mwathani nĩwe mũndeithia ndingĩtigĩra rĩrĩa ũrĩ thĩ nĩ ũrenda mũndũ wa gũkwambararia na nĩkĩo aroiga nĩ amenyete wega Mwathani nĩwe mũteithia wake ndangĩtigĩrĩra mũndũ nĩ atĩ angĩhota kũnjĩka gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũndũ angĩhota gũgwĩka angĩkorwo Mwathani nĩwe mũgũteithia na nĩkĩo mahinda maya ũguo tũreciria nĩ wega tũkorwo twĩ mwena wa Ngai nĩ wega tũkorwo twĩ hamwe nake kana rĩrĩa tũraikũrũka kana rĩrĩa tũrambata ndũthagĩrĩria ciugo cia Ngai thĩinĩ wa mbuku ya Afilipi gĩcigo gĩa 4 verse 4 iria ciugaga kenai nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ nguga oro rĩngĩ kenai ũngĩrũthĩrĩria ndungata ya Ngai ĩgĩtwo Paulo rĩrĩa aragĩria kanitha wa Filipi we arĩ muohe no nĩ ona arĩ muohe nĩ onaga kahinda ga kwĩra andũ kenai nĩ ũndũ wa Mwathani arĩ na mũtugo wa gũkenaga arĩ na mũtugo wa kuona Ngai arĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa we arahĩtũkĩra agakĩona guoko kwa Ngai akona Ngai ndamũtiganĩirie nĩkĩo no hetwo no aroiga kenai nĩ ũndũ wa Mwathani na rĩngĩ ngũmwĩra kenai nĩ ũndũ wona twakena nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ mokaga magathira tũngĩhoka indo cia gũkũ thĩ nĩ ithiraga tũngĩhoka gĩkeno kĩa mũthenya ũmwe nĩ gĩthiraga no gĩkeno kĩrĩa gĩtathiraga nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩkĩo aroiga thĩinĩ wa Filipi 4 kenai nĩ ũndũ wa Mwathani na rĩngĩ nĩ nguga kenai no kuoneka kũrĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa njera nĩwe arera andũ makene mũndũ arĩ thĩinĩ wa circumstance itaratũma mũndũ oneke ta angĩkena nĩcio nĩwe arera andũ makene koguo rĩrĩa ũtũũro warehe maũndũ maritũ rĩrĩa ũtũũro ũrĩ thĩ mũno nĩ wega twĩyũrie ithuĩ Mwathani arĩ mwena ũrĩkũ kana Ngai arĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe manoka manatũgiria tũkorwo twĩ hamwe na Ngai rĩrĩa twanaga wĩtĩkio tũtikoragwo hamwe na Ngai nĩ ũndũ hatarĩ gwĩtĩkia hatirĩ gũkenia Ngai rĩrĩa twaga gũikara na ũthingu na ũtheru tũtikoragwo hamwe na Ngai nĩkĩo rũhuho rũriumaga mwena wothe tũgoka tũkahũrwo na tũkatuĩka gũthira nĩ ũndũ wona twagĩa wĩtĩkio
nĩ tũkũhota kuona maũndũ marĩa tũtaramona na maitho maitũ. Tondũ wĩtĩkio nĩ kuona maũndũ macio tũtaramona na maitho maitũ. Nuona twaga wĩtĩkio twambagĩrĩria kuorotana thĩna ũgũroka nĩng'ania no tũkaga kuona ũtugi wa Ngai. Nĩ wega tũkĩe na ũhoro wa gũtaraga irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, tũtigatare kĩrĩa twagĩte no tũtare kĩrĩa Ngai atũhete. Nĩ wega tũgĩe na ũhoro wa kũgĩa na ngoro ya gũcokagia ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ nĩ twahota gũtara irathimo cia Ngai. Ningĩ andũ aingĩ mũno they are so busy kuona wĩra wa Ngai ũkĩruta wĩra, na nĩkĩo thĩinĩ hau tũthomire aroiga we gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩmũtigithũkania na wendo ũcio wa Mwathani. No agĩũka kũrĩkĩrĩria nĩ ũndũ agĩũka kũrĩkĩrĩria aroiga gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai, koguo inclusive. Rĩu agagĩthengia towe wiki no nĩ arĩa othe tũĩ ũhoro wa Kristo arĩa tũhonoketio, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania nake. Koguo nĩ wega tũkĩgĩe na ngoro ya gũcokagĩria Ngai ngatho, tũkĩmenyaga maũndũ no magagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ mwena wa Mwathani. Andũ aingĩ nĩ magire kĩoneki, matũraga oro ũguo marĩ itumumu, matirahota kuona hinya wa Mwathani. Na rĩrĩa tũrĩaga kuona hinya wa Mwathani tũtirĩhota gũkena nĩ ũndũ Mwathani arĩ mwena witũ. Meciria mao maihũrĩtwo nĩ maũndũ ma ũmwĩrĩ na ma gũkũ thĩ, koguo matingĩhota kuona ũrĩa Ngai atariĩ, nĩ ũndũ angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ gũtirĩ mũndũ angĩtũtoria. Rĩrĩa tweigua tũrĩ thĩ tũtekũhota gũthiĩ na mbere, nĩ wega tũririkane Mwathani e hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa marĩ thĩ hwaĩ-inĩ ũguo ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa mareigua marĩ thĩ mũthenya ũguo ũmũthĩ, mũtikamake na tũtikanamake nĩ ũndũ Mwathani e hamwe na ithuĩ. Assurance ĩrĩa ndingĩenda tũgĩe nayo, Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũgũtoria. Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, ndangĩtũtiga, nĩ arĩkoragwo arĩ mũteithia witũ. Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ presence yake nĩguo hinya witũ. Koguo tũtikanone Ngai ta tũtiganĩirie nĩ ũndũ ona maũndũ maya tũrona, kana nĩ mĩrimũ kana nĩ maũndũ marĩkũ, Mwathani wendo wake nĩ ũkĩrĩte maũndũ macio mothe. Wendo ũcio wa Kristo nĩguo twagĩrĩire kũũhĩmbĩria hwaĩ-inĩ ũguo ũmũthĩ, nĩguo twagĩrĩire kũũnyita tũthiĩ naguo tũkiuga ti-itherũ nĩ harĩ watwendire na nĩwe Kristo ũrĩa tũũraga tene na tene. Koguo Ngai wa mũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere kũ-enjoy wendo ũcio wake. Nĩ tũririkane twambĩrĩirie kuuga atĩ we Ngai ena mũbango mwega igũrũ ritũ na no gũkinyanĩra nĩ ũndũ nĩwe Ngai. Na wona twaikara ũguo Baba no arĩtwĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũgũtĩa rĩĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho Ithe witũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũgakũha Mwathani ũreke kĩgĩe mĩri na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgũcũthĩrĩria tũkwĩhokete tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twahoya, amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na tũtũũre o tũmũcũthĩrĩirie na tũmũtungatĩte tondũ nĩwe Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩnyitanaga mĩtambo-inĩ o tũgĩhokaga Baba no kũrĩ ũndũ mwerũ arathiĩ agĩtwĩkaga.